Ngarata cia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu na ithaa nĩ rĩakinya rĩrĩa tũgwetereire muno na nĩ njũĩ ithaa rĩrĩ nĩ ũrĩetereire kana mũthenya ũyũ nĩ ũwetereire kuma o kiumia kĩhĩtũku nĩ tondũ kiumia gĩthiru nĩ twarĩ na Bishop Kamau na harĩa akinyirie wĩra wake andũ aingĩ magĩtigwo mahang'ĩte na makĩnjĩra no twende kũigua Bishop Kamau akĩrĩkia wĩra ũcio wake nĩgetha tũigue harĩa Ngai amũrutire na tũigue ũrĩa Ngai ekaga ndungata ciake na nĩkĩo ũmũthĩ njugire atĩ nĩ ngũmũrehe nĩgetha akorwo akĩrĩkĩrĩria wĩra wake nĩ mũraihu no Ngai nĩ egũtũteithia mahinda na mathaa marĩa tũhetwo tũkĩonekana nĩ megũkĩigana na tondũ ndirĩ na maũndũ maingĩ na ndĩrenda kũmũhe kanya ndĩrenda kũmũnyita ũgeni akũgeithie wona akũgeithia nĩ egũgĩcoka agĩthiĩ na mbere kuma harĩa twatigĩire rũgano rwake kana wĩra wake o nginya harĩa Ngai egũtũhotithia niĩ ngetũma Kumbe Pilot gũkũ nĩ gwa Gikuyu TV mũrũri wa Mũgĩkũyũ tabarĩra nayo nĩ ya gũkengakenga na ĩkũheage mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro na ĩgatigĩrĩra nĩ wamenya rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ Bishop Kamau Kwega atia? Kwega pio Makumbe. Nĩ kwega pio. Thengiũ mũno nĩ tondũ wa gũka. Ona gwĩtĩkĩra gũcoka rĩngĩ. Nĩguo. Thutha wa andũ kuuga atĩ no mende kũigua. Ũkĩrĩkia rũgano rwaku kana wĩira waku. Nĩguo. Na he kũndũ ndĩrarĩ. Ndĩrarĩ kũndũ gũgwĩtwo Gĩthaitĩ nĩ kũrĩa mwena wa Kandara. Gĩthaitĩ. Ndathiĩte mathiko ma ithe wa mũndũ wĩtagwo Gathuke Mũndũ. No mũtangathi wa redio. Na rĩu rĩ andũ magĩkĩnjĩta andũ makĩnjĩra atĩrĩrĩ nĩ twetereire mũno Sunday Bishop Kamau agoka na niĩ ngĩmera ndiamahithire ngĩmera tondũ nĩguo mwĩtĩtie na message nĩ egũka nĩgetha arĩkie wĩira tondũ wĩira ũcio nĩ ũteithĩtie andũ aingĩ mũno na rĩu noguo ngwenda tũthiĩ na mbere naguo no mbere ndaya rĩ tũkĩgeithie mwĩroreri wa Gikuyu TV tũkĩmũtarĩrie Bishop Kamau no na kũrĩa ũhunjagia Ndakũgeithia rĩngĩ mwĩroreri wa Gikuyu TV harĩa hothe ũngĩkorwo rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ Jumapili njega mũno Ngai atũheire na nĩ njũĩ Ngai nĩ akũharĩrĩirie nĩgetha ũthiĩ kanitha-inĩ onawe ũkuĩte ngoro Ngai nĩ atũrehe haha rũcinĩ nĩgetha twambe twaranĩrie nawe rũcinĩ rwa ũmũthĩ koguo njuge nĩ thengiũ mũno nĩ tondũ arĩa mathikĩrĩirie last week na rĩu Ngai nĩ mwega tondũ nĩ araiguire mahoya maku ona nĩ Makũmbĩ kũrĩ andũ mahũrĩire thimũ mangĩ manjĩraga ta mũtumia ũyũ wĩtagwo Ruth wa Mwangi anjĩra inyuĩ korwo makwĩnĩirie mũhũra iboko nĩ ũndũ wa gũtinithia wĩira ũcio na ngĩũrwo nĩ andũ ta mũrata wakwa tene mũno wĩtagwo Ng'ang'a Master ĩnjĩra rũgano rũu nĩguo ngwendete rwendere na andũ angĩ aingĩ mũno mahũrĩire ona he pastor wakwa aranjĩrire aratuona wega Busia etagwo Pastor Edu Opondo nĩ mũmbaruhia no nĩ abuataga Gĩkũyũ koguo Gĩkũyũ nĩ gĩthiĩte nginya diaspora nĩ njĩtagwo Bishop John Kamau wa Sicilia na hunjagia na kanitha wa Mountain of Deliverance Ministry nĩ tũrĩ kũrĩa Narok ũngĩthiĩ mwena wa Rũrung'a na Narosora kũu guothe nĩ ũgũtũkora na rĩu thaa ici twĩ haha Gĩthũrai Ngai nĩ atũhete favor nĩ tũrokire gũkũ mwaka ũyũ na tũranjĩrĩria kanitha na koguo tukiuma tondũ gũteng'era kanitha-inĩ no nyende tucemanie nawe Gĩthũrai 45 gacĩra karĩa kaigagwo nyanya ũgĩthiĩ kwa Ndiũrĩ hau ũguo nĩ ũgũkora building ndaihu mbere yandĩkĩtwo Mary Emmanuel Mixed High School wahamba kũu igũrũ ngoroba ya kerĩ horo ya mbere nĩkuo tũthomagĩra koguo wĩ karibu sana Mountain nĩ kũndũ Ngai areka maũndũ manene matha na maũtugi karibu sana thengiũ mũno Bishop na rĩu ndikwenda tũrĩe mahinda nĩ tondũ nĩ ndĩrenda ona niĩ nĩndĩrenda kũigua ona niĩ rĩ Ndĩrĩ na niĩ hana mwĩroreri ona niĩ ndiguĩte tondũ harĩa rwagĩkinyĩra noho twagĩkinyirie ona niĩ no nyende kũigua ũrĩa gwacokire gũthiĩ na mbere na korwo ndaririkana rĩ harĩa twatigĩire rĩ nĩ twakinya handũ nĩ wahoera airĩtu marĩ na ngoma thũku na nĩ hacoka ithe oka ambĩrĩria kũhũra ũhoro ũcio na thutha ũcio nĩ wakinya handũ nginya nĩ wathiĩ anga wakombora nyũmba ya 6,000 no nĩ wacoka thĩ nginya nyũmba waremwo nĩ kũrĩha ya 6,000 wacoka ya 600 na ndiĩ kana nĩ wathiĩte nginya ya 300
Leo we bas nĩ thengiũ mũno. Wa mbere nyambe njuge ũtore ndaugire atĩrĩrĩ wĩra ũyũ ũngĩruta makũmbĩ rĩ ndĩũrutaga for the glory of God. Ndikona thĩna na mũndũ ona kana nĩ twatwaranire atĩa hĩndĩ ĩyo nĩ tondũ rĩrĩ hau tiho ndũraga na Ngai nĩ acokire akĩndathima. Ningĩ hĩndĩ ĩyo rĩ ũmenyo wakinyĩte hau wakinyĩte. Reke njuge nĩ ndakĩhunjirie ũguo ndaugire nĩ cukuru ndahunjia na injiri ngiuga atĩ hau nĩho harĩ hakwa ha mbere kũhũra ndaimono nondũ iteũĩ tondũ ona ndini-inĩ ĩrĩa ndakĩhonokeire rĩ tũtiũĩ kĩũndũ ta kĩu na andũ matiakũmĩtie maũndũ ta mau na nĩo ndakorereire nginya nĩ ndauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩno kwĩna mũndũ ũhana 1 2 3 ndigũikara hau mũno tondũ nĩ ndakĩeretheire na ngĩkĩhoya no ona gwĩkĩkĩte maũndũ manene ũguo rĩ ndiagĩire na kĩndũ gĩtagwo reception ndiamũkĩrirwo ũndũ ũcio ndwatũmire atĩ ona andũ mone kweli mwanake ũyũ rĩ ena Ngai tondũ ndarĩ ũhoro wa mĩaka hakuhĩ 20 kana 10 na hakuhĩ 20 mĩthĩtũku gũtirĩ mũndũ wonire atĩ mũndũ ũyũ ena Ngai na no njuge atĩ nĩ makũmbĩ I suffered rejection thĩinĩ wa ministry tondũ ministry yakwa nĩ ya rejectirwo na nĩkĩo kumanagia na hau maũndũ makwa matiathire wega nĩho ndaugire atĩrĩ nĩ akinyire handũ ngĩte wĩra wakwa o nĩ ũndũ wa wĩra wa ministry tondũ mũndũ ũcio wakwa okire rĩmwe akora itarĩ kuo ndathiĩte huduma okire akĩnjĩra rĩu Kamau tũrenda gũkuohora nĩgetha ũthiĩ ũkarute wĩra wa Ngai na nĩho ndaugire atĩrĩrĩ atĩrĩci ũcio no ndarĩ mũhonoku rĩ no nĩ onire ena kĩndũ thĩinĩ wakwa koguo rĩngĩ ona andũ a thĩ no makũ understand no rĩngĩ spiritual father matirakũ understand na gũicia nĩkĩona Paulo augire atĩrĩrĩ varogire twina mababa nĩ aingĩ no mababa kĩroho they are very few mũndũ ku accommodate kĩrĩa mwana wake nakĩo kĩheo kĩrĩa mwana ũcio nakĩo ũmũnache ũmũthondeke ũmũnyitĩrĩre no ũndũ ũcio rĩu nĩguo Ngai andeithagia thaa ici makũmbĩ kũrĩa ndĩraumire ndĩratigire anake anini mũno arĩa hoeire niĩ makahonoka na Ngai akameta makandũkia na niĩ ngamanyita ona thaa ici rĩu mahunjagia injiri harĩ ũkĩhunjia no ĩcirie nĩ niĩ na nĩ angĩhunjia thikũ ici no ĩcirie nĩwe okay ndĩrenda kuuga atĩrĩrĩ nĩ hakinyire handũ na mũndũ ũcio agĩkĩndũgamia wĩra no akĩnjĩra atĩrĩ no ũngĩgathi maũndũ makũritũhĩre rĩ wĩ free gũcoka kĩrĩa tu niĩ itekwenda nĩ gwĩkĩrwo ngaracũ maitho nĩ mwathani nĩ kũrigĩrĩria injiri ngĩkiumagara rĩu rĩ mathĩna nĩ manyanjĩrĩria no matinyanjĩrĩria immediately tondũ nĩ ndakĩrĩ na tũbeca twakwa ndeigĩire na still my wife no arutaga koguo kĩrĩa ndekire after gũtiga wĩra rĩ nĩ ndathire na ngĩiga biacara yarĩ ya nduka na ngĩgĩthama kũrĩa ndaikaraga nĩguo ndagĩthire nyumba ya 6,000 na mwaka-inĩ wa 2,000 ũguo ũgĩikara nyumba ya 6,000 itarĩ mbeca nini na ndĩona nduka noho rĩgĩcoka kĩenero thĩinĩ wa college ya Bible school yetagwo Njoro Bible School na ngĩkĩanjĩrĩria gũthoma but in the midst bado ndũkariganĩrwo no ndĩrahacũna injiri yani nĩta mũtumia wĩna ndai nĩ ihinda nĩrĩkinyire rĩa gũciara no nĩarerwo ndũgwĩka atĩa ndũgũciara ruo nĩrũkinyire no imagine no gũtirĩ mũndũ wa gũgũteithĩrĩria rĩrĩ kũdeliver mwana ũyũ na nĩ ũkĩũĩ what happens if you don't deliver normally ũngĩaga gũciara wega kana ũngĩkorwo na thĩna mwana ũrĩa wĩ thĩinĩ nĩagĩaga na thĩna na nĩkĩo tuona tũngĩ tũcirau na cerebral palsy nĩ tondũ nĩ kwagire mathĩna ma kũgĩa mwana rĩu nake mũndũ ũrĩa wĩna ministry mwĩte nĩ Ngai ndirauga mũndũ wa gũthurwo nĩ andũ mũndũ mwĩte nĩ Ngai acoke arigĩrĩrio aingĩ ona nĩ mathiraga aingĩ nĩ macokaga kũnyua njohi tondũ niĩ nĩ ndagĩirwo nĩ mathĩna maingĩ nĩ ndageretie nginya kũgĩa na ministry twetaga PAM twahunjagia na ahunjia metagwo Kĩmani na nĩ mũhunjia mũnene angĩ amuoya na andũ aingĩ pamoja na my wife
no ru ndirathi ona ndeka kamucemania ona kuria ri ni karakinyirwo ni dini kuria ngoragwo nikio Ngai atuteithie na atuteithiria au njera twi nao ni ngikijia gwithomithia Bible school na at the same time no ndirarani gatuka nake my wife no araruta wira no kibage akigira 2 or 3 aingirari agika wega muno akiuga ciana igucoka guthoma free. My wife was working as a secretary thini wa cukuru na maundu ni magaruruka tondu nake arihagwo mushara ni aciari no riu ni gwatuika gutire mushara yani gutire school fees. My wife ni ikarire mieri ta 9 atari arihwo mushara na haria twaikaraga ri ni guthiathiaga na tigiti athia na tigiti o muthenya so maundu makenja gutuika hard for me for the ministry na hata muturire tugikinya andu tukiendererio ni mutumia mwagitwira atiriri igira igikundi giki to ni mukuheo karuni runi rura mukuheo ri mu boost na ruoke biashara ino yanyu na ithu tuikona ni matororete December ri reke tutonye no makumbi ndirakora twatonyire kumbe ni mbeca citu twatwarire irima-ini koguo kwari ukihinda ta giki so na thutha riu tuga mweri-ini wa 7 wenana riu tuikona twatwarwo within 3 months nitugukorwo tuhetwo mbeca na mbeca icio ri ni gututeithia ku boost ithu tukiona ni wega no riu ri aumirire ni riri kumbe uyu turane mbeca ri aroya agathi akareha runi rwake haiya handu aguthi guturegister handu aguthi guturihira we aroya agathi agaturihira akariha runi rwake no ithu ni twetereire runi by mweri wa 11 riu twathire na mbere na kuruta mweri wa 10 no mugikinya gutire mbeca turona aya December igikinya gutire mbeca turona tugeje kurehe thina tugeje kuria kariki mwarimu uria ukeyanaga ukirugamagira ikuria gatura nie tutionete mbeca cianyu makumbi reke twanjiririe kuona andu mariu hau biashara iria ndiu ni igwire ruririkane biashara ino niyo irathomithia Bible school niyo irandihira nyumba ici ciothe na ciana bado ndina twana tunini twiri no turathoma no ni gwakinyire handu riu ngigua nginya riu Bible school yo ne yanema no itanauma Bible school ri ni gwokire muhunjio mwende ru maundu makwa ni mathukanu ni ndagire murata tima ona my best man no ni ndikimwendete nikimwirauga tondu tari winde uri andu no kunjambia makiuga kama unaregire wira endago kuhunjia riu ona ndio twethete wira my brother tondu maundu ni makithituire nginya tukianjiriria gwetha wira my wife agathi na guku nie ngathi na guku niho ndaugire ndaruta wira wa simu ya jamii ngicoka ngiuma au riu ndatigite guthi kuruta wira wa nyumba no tugicoka tukiona iria ria kwendia by the end of the day my mother died haya no my mother tana kuari ndio kuria Bible school ni gwokira muhunjia wa umete Australia na akiruga maki testify akiuga atiriri akijita kijira my brother ngiaranjira atiriri niwe wagwitire na ni akuwi na Ngai wagwitire mari uragerera tha ici ni amoi leo natigari muthungu nige uritie ruka yaramenya ni Ngai yaramenya mari uragerera akijira atiriri arajira gure ndukae gwitigira ni aroka na ndibei njeru ni aramenya wina irondo gite nacio na andu aku hakuhi ni magutigite no mwathani arauga atiri ni ndiroka kuri we ringi na ni ngwitiriria irondo icio ciaku ndibei njeru na maguta ni ngukuhaka methi na arata aku aria maguteire ni magagucokerera ni megugucokerera agicoka agikinjigira moko na akihoera ndirenda gukwira kumanagia na hauri ngigiciria Ngai egugiuka next month ikane ku ekunjerera ndegugikara mudugate kiaritie kira Ngai ona hindi oni guderire Ngai yani kumbe no waragia kumbe no ujiguaga tondu ndio makumbe niguo ndahoyaga ngaigua Ngai ndarajokeria na ndarajigua ni rwakinya ndukahoya mahoya ukaigua maragutha ciringi ino magagucokerera reke ngwire
ndio ndirikana kwa gibindi kimwe kia aranago ni mundu tagwo Jimmy Gathu na ni aheaga andu mbeca mera mundu kiotagwo Michael riu ri ni utuku ngathikiriria mundu ucio ngathikiriria mundu ni ahora thimu ni aheo mbeca ni ngauga kairo ni gukiruta ku mbeca urira mundu uyu thimu nigetha ndikimwerethera maria ndiragerera nari nyone kana no ngiririkano tacio maririkano. It was a sleepless night utuku ari waheho tondu hindi iyo riu makumbire ni mbeca cia thirari ni thamire nyumba iria ndari ya 6,000 na ndaharuruka ndoka nyumba ya 600 nyumba yari ya ndoro arafu guku iguru kwina mianya minene no muririkana nyumba ciakagwo na miti arafu ru miti no amenya timba wati gukomera gogo ru ni kurati gukira iniki haria arafu the place itself it was very cold to ni haria Egerton ni handu hari na heho muno riu reke ngwira ngianjia ku affectika nginya ni heho ni undu kura ore nyumba ya iga nyumba thaka muno no ka nyumba ya ndoro nyumba iyo iri iratonya ni makumbi nginya utuku na muthenya ndakaraga na jacket riu ngikara andu ngiri iguru na ni guthoma Bible school tondu ndingikiuga ndi manyingatire no ni ndaiguire riu nimeshindwa kabiashara ni gathira tondu ni twakinya andu ni twaiga tondu ni twathirie kwendia nginya indo cia thire yani ugathi kwa indo na thire ugoka kwendia nigetha uthi urihe no riu ri nacio mbeca cia gikundi ni cikarire na ciacoka guko next year mweri wena igioka mweri wena next year ri mathire tutigire namo to ukinyita na kuriha kira twekire no mafati twanyitire mbeca ngiri ta 2 tugithi tukigura mafati magwaka prayer center ya Bahati anagwo ni Pastor Jessica Raja kuno twathire tukiuga ona kuhana uguo no nginya twake prayer center tondu ni kundaturaga hoyagira koguo ni nderite Ngai riria arinjika wega no ndiongerera kindu iguru wana uria ndaneka no guo niguo ndekire riu thutha ucio mbeca icio ingi twokire tukiriha mathire na bado matigugirika mothe riu tugigikara nyumba iyo I remember one day kwe mwanake wetagwo Kabithi thaa ici ni reverend munene muno na ni mwana ari Facebook ni akinjire bishop watuikirie bishop ri na no riuguo ni tondu wa haria andigiriire na njui tondu twathomire uhoro wa Mephibosheth kugwati kuga ndugokira mwathani arogocwo magiuka kundora ta wanafunzi wenzangu Kabithi riria ndorire tondu kwari angata thaa 5 cia muthenya no agikora ndina kijaketi kimwe kiari gitungu muno kijaketi gitungu ndire ndirahota gwithamba mwiri ndire ndirathera Kabithi ni ndimuririkana gacugo ciake no ko ni uranyona Kabithi wigue ciugo ici anjirire brother wimenyerere muno ndukai kunyitwo ni stress uguo niguo Kabithi anjirire thikũ ici ni reverend munene muno agicoka akiruta ciringi 50 ari nacio muhuko I remember akinengera akinjira ke 50 ici kuringana situation na ni maroe nyumba ĩrĩa ndĩraikaraga mbere-inĩ ni mona haria ndi gatukanĩri ndĩramendageria ngumu na whatever rĩu thaa ici ndirĩ na wĩra ũcio so akĩnjiguĩra tha mũno nĩ ndagikarire nyumba ĩno nayo ngĩaga mbeca cia kũrĩha ona yarĩ ya pastor na nĩ tweka nginya ushirika na pastor ucio yani no nderũmagĩrĩria ona ndaigua Ngai ndaranjarĩria no ndekacaga mũtungatĩri ũrĩa nĩ twaikarire ta mĩeri 2 ũguo tũtarĩhĩte 600 kana mĩeri 3 agĩũka akĩnjĩra rĩu rĩ brother ona ngwendete rĩ nyumba yakwa mũtigũgĩikara tu mutigũikara tu rĩu na tondu mwaremwo kuriha mĩeri ĩyo 3 rĩ rĩu mũgwĩbanga mwethe kũndũ kũngĩ mũgũthiĩ rĩu reke ngwĩre kĩu nĩ kĩzungu mũkuti tondu tũgũthiĩ kũ mbeca cia gũthama nĩguo ndaririkanire kwari my friend mutwahoete nake ihinda iraya muno na nĩguo this thing is for the glory of God tondu marĩ mahanĩke ũguo nĩgetha hane ũrĩa hana ũmũthĩ na rĩngĩ rũciũ njagĩre mũno makĩria
Githi kwa my friend twahoete muno nake ngimwira niire ndiraingatirwo nyumba na ndire na kundu gwa guthi na ni njui wewe na nyumba ndienda guku request ohe tu thiku nyinyi njuke njikare kuu kamwira nyone gwa guthi na my friend akijira atire na thina but ria ndakuhiriirie gukari ria riu ndirendwo hameta umuthi ri gine ndathire kuri we taira ngimwira riu ri ni rucio ndirenda gwika atia ndirenda guthama no itanathia riu ni ndagereire nyumba na ngiona bado nyumba iri ho no riria ndathire ri hariwe anjirire woi ni nyumba tamaka ndiraingirirwo ngimwira atia akijia nyumba ndiraingirirwo tamaka ati twaria nawe ri ndathie ndirakora mundu ingirire ngimuria nyumba yaku ri aingira nyumba atakuhoyete rutha akijira ni tamaka ona ndiwe ni atia kurathire no ndio ndaramenya atiriri ni hongereire na ndona nyumba iri open no rigwitigira aretigira ndugokera ni gwitigira tondu riu ni arona riri ndahota kumugia riu ngĩigua mũtwe ta ũgwatũka ngĩũria Ngai kaĩ wathire na hĩndĩ ĩno ũraikara kũ rĩu tondũ ndingĩrĩ o kũrĩa rĩu tiguo ndĩrenda gũthama tiguo ndĩrenda ũthame kũrĩa ndĩrairwo kana ũtigũ gũthama atĩa nĩ ũndũ wa mathapa mũruti basi rĩu ndĩkire ũguo okay nĩ twakĩng'eng'anire tu ona ndingĩririkana ũrĩa tuonire nginya ngari ya gũtũhamithia na tũgĩthama rĩ tũtio twathire tũtoĩ kũrĩa twathiĩ no twathire o kaĩri o kau ndonete nyumba ri no ko ndahoete no ko ndathire no my wife nĩ aririkanire mũtumia ũmwe warĩ mwarimu marutaga nake thukuru ĩmwe akĩmũhũrĩra thimũ na akĩmwĩra tũtirĩ gwa gũikara kana nyumba ĩrĩa yake atigĩte nĩ ĩtũraga mũtumia ũcio ndaregire na ndĩmũcokerie ngatho mũno agĩtũhe nyumba ĩyo no twathama ri tukiaga ningi mwene cabi twikarire njana ciana ciakwa nginya hakuhĩ thaa thita cia ũtukũ nĩguo yambindire tũmomore nyumba gacagaca-inĩ icio rĩ nĩguo twaikarire au mathĩna I remember baba Jerry rĩmwe nĩ ndathiaga tũgaikara nake akangũrĩra kanyama kanuthu rĩu nĩ njagire hĩndĩ ĩyo rĩu makũmbĩ ndaroraga mũndũrũme akĩruta maciringi 300 niĩ ngona ũcio tarĩ millionaire ngoria niĩ no nĩ ũrĩa ndarĩaga andũ mĩcara nini ndarĩaga bills nini ndekaga maũndũ manene ũguo thaa ici kuona ona igana it was a miracle ona igana ndirona rĩu ingĩagĩkuonire ũkĩruta 300 mbere yakwa ndaiguaga ta ndikindũ burĩ mũndũrũme ũtagĩrĩire na ona ngeyũria ona no reke njuge Ngai nĩ mwega tondũ nĩoĩ mbegũ yake atĩ ndieciririe kwĩyũraga ndieciririe ũhoro wa ngero na no kĩo ingĩenda kũũmĩrĩria mũndũ ndũkanecirie okorwo nĩ wendete Ngai reke tu Ngai atĩkage control hĩndĩ ĩyo nĩguo tũraruga nginya kũruga tũrakia maratathi ũguo kũmũrĩka nĩkĩ ũrĩa tũraruga kamutu kau gagĩgonekana rĩngĩ ona nĩ tũranjia kũruga caba thaa 3 no ti ũndũ wa wĩiru nĩ tondũ gũtiuma kĩndũ gĩa kũruga my wife nĩ athire kũhang'a nginya ndathimĩre mũtumia ũcio tondũ nĩ mũtumia warũgamire nani na ndarĩ andiganĩria o hau rĩ twĩ gacagaca-inĩ icio aingĩ nĩ kũra moraga ona ndanaria na ingĩ makauga niĩ ndingĩigwo nĩ mũndũ mũthĩni ndiakĩre mũndũ mũthĩni no nĩ kũharũrũka twaharũrũkire but I thank God because of her she's a woman and a half nĩ mũtumia ngatha o hau rĩ tio my mom nake nĩ arwarĩte tũtirĩ mbia cia kũmwona thibitarĩ I thank God because of my late father-in-law nĩwe watũrũgamagĩrĩra nginya gũthiĩ kuona mama o hau nyũmba ĩno twarĩ rĩ nĩ twaremirwo ningĩ nĩ kũmĩikara tondũ nĩ twerwo tũrĩhe but we don't have money tũmĩre hau tũgĩthiĩ tũgĩetha kanyũmba ka magana matatũ tũrumu twĩrĩ o twa ndoro mwena ũyũ na mwena ũyũ tũgĩthiĩ tũkeiga kũu ũguo na ona kũrĩa maya matatũ rĩ bado kwari hinya no ndukariganwo ti wĩra tũregete nĩ mawĩra magĩte nĩ tũrenda wĩra tondũ andũ aingĩ maugaga mũndũ ndarenda kũruta wĩra ona ndoragia my wife tarũ ũgakora rĩngĩ ona my best man lady nĩ akĩgũire magerio kera my wife rĩu mũthuri nĩ aregire wĩra rĩu ndakĩmũragia nĩ wĩra ũrĩkũ anjĩtĩire ngakĩrega kũruta okay maũndũ ta mau ũguo but for the glory of God Ngai nĩ atũteithirie I mean mamu agĩkua nake
Rĩu mama kwanza nĩ wakwire kĩhinda kĩũru ndeka ndona itutengeretie mambo iko kĩhinda kĩũru rĩrĩa itarĩ nduru ya mũndũ tũrendia karia na my wife harĩa thoko tũkarũgama na kabũyũ ka rita 5 nĩ kũrũ tũrang'eng'ana na mũthenya wa mũico iria rĩu rĩgĩthũka na rĩrĩa rĩathũkire my wife athiĩ thibitarĩ rũcinĩ okire na ibũyũ na iraĩ agĩũka ngĩmũria nĩkĩ akĩnjĩra mamu ndarĩ ho. So it was very painful no nĩ Ngai nĩatigĩteithirie ngĩrĩrĩra Ngai ngĩmũria wareka kũingĩkio ũũ nĩkĩ why didn't you let my mom to stay ona rĩngĩ igue na rĩngĩ maume kĩũndũ-inĩ gĩkĩ tũgĩthiĩ ũguo ngiuga nĩ mwanake wa mbere wa Cecilia gũthiĩ kuuga atĩa nginya tigiti ndirĩ my father-in-law no ũyũ ũrarũgama nani Ngai aromũhurũkia wega no nĩ twathire mathiko Ngai no aturaga njĩra ona kũrĩa gũtarĩ tondũ twathi mathiko my uncle Ngai amũrathime nake nĩ akĩhurũkire no nĩ augire niĩ to my sister nĩ ngũmũgũrĩra ithandũkũ ngiuga Ngai nĩ thank you kanitha yana kũu gĩcagi gwitũ rĩ nĩ yanyamũkĩrĩte wega mũno kanitha ya Cũrai Ngai aromarathima o nĩ mayũkĩtie hĩndĩ ciothe ingĩathire kũu no nginya mahe kũhunjia okay makĩrũgama nani na mawĩra mothe makĩrutĩka rĩu ndĩ kũu gĩcagi rĩ nĩguo ndaiguire rĩu niĩ injiri rĩu nĩguo tweranĩra my wife tũtigũikara Njoro rĩngĩ reke tũcoke gĩcagi mũtũrĩre ũyũ nĩ watũrema let us go back to the na tũgĩthiĩ tũkĩoya mĩrigo itũ na tũgĩcoka gĩcagi na tũkĩanjia gũikara gĩcagi na ngiuga kumania na hau I think mambo na ministry I am done. Ingĩra mwathani ũhoro wa ministry nĩ ndanina oro au nĩguo ndandirikania my friend ũmwe wetagwo Mwandĩki na arĩ gũkũ Kamuru thikũ ici no arĩ Naroko ngĩhũrĩra thimũ ngĩmũria Naroko rĩ mũndũ no one biacara kana wĩra angĩruta ngĩnjĩra Naroko nĩ kwega mũno weteng'e ũka o kĩrĩa wĩnakĩo niĩ nĩguo ndokĩrire ngĩthiĩ Naroko no ngĩthiĩ Naroko ndiathire kũhunjia ndiathire kwĩta mũhunjia ona ndiathire kwĩra mũndũ nĩ njũĩ kũhunjia ndaugire ndathiĩ kũruta wĩra ndathuria rĩa na kũruta biacara to Mwandĩki anjĩrire oka ona 300 gũkũ nĩ ũkwendia marigũ na wheelbarrow ngĩmenya bas kũu nĩguo ndathiĩ na ngĩgĩthiĩ rĩu ndarĩ ndengerete ona ndiũĩ kana ndeka nĩ gũtũreka no Ngai nĩ mwega ngĩteng'era ngĩthiĩ Naroko Mwandĩki akĩnyamũkĩra no rĩu na 300 njugire rĩ no anga ngĩrĩ namo ndirĩ tigiti no ũguo nyonire koguo niĩ ndathire ndakorire Mwandĩki ndarugaga chips na arugagĩra baranda-inĩ andũ herũ kũngũtue na ngĩthiĩ ngĩmwĩra andũ haha nĩho kũnyandĩka ngĩthiĩ ngĩandĩkwo nĩ Mwandĩki kwendia chips ngarokera hau thaa 12 ngauma hau thaa 4 Mwandĩki akandeigana ndĩrakwĩra ndaiguire tarĩ ndaciarwo rĩngĩ wonete igana ngarĩkia ũguo atĩ nĩ rĩakwa mũhuko atĩ nĩ handũ ndatinda ũguo tũchips tũu no tũndakĩrĩaga ranji niĩ ndaiguire ta ndaciarwo rĩngĩ atĩ igana nĩ ndaikia mũhuko na nĩ ngũrĩirwo karanji ga chips following day ngaikia kagana haha yani ndĩkĩngũthaire ngwĩre I felt like my world has changed tondũ mbere-inĩ ũyũ ndirarĩ na andũ aingĩ thiĩ igana rĩu nĩ mũndũ na rĩu mĩaka 3 rĩu ndĩrarĩrĩria mĩaka 3 rĩu nĩyo tũrorete itarĩ ndona mbeca icio ona ũnjũria atĩ wa survive atĩa ciana cia survive atĩa niĩ no njugĩre no Ngai because I don't know how I survived tondũ na kũrĩa twakĩthũrũkagia kĩrĩa twĩ nakĩo and Mwandĩki tũikara nake chips igĩthira chips ciathira rĩ ngĩanjia rĩu gwetha wĩra wa mĩkawa gũtirĩ handũ itethire wĩra tondũ mawĩra maya mangĩ rĩu kũmona no hinya ngathi mũkawa ũyũ rĩu finally ngĩona mũkawa handũ o hau rĩ nĩ ndahũrĩire my wife thimũ ngĩmwĩra yarĩria oke Naroko tondũ nĩ tuona handũ ha wĩra angĩona wa stationary na computer my wife nĩ okire no kamũthĩ following day gũthiĩ harĩa rĩ akĩrwo interview rarĩ ira ũrania karĩ marĩkũ maya
na mbeca cia gucoka hi kana riu ona ndina mwira oke acoke ndimwirire oke na ciana ndu tuikare na roko ndirathie ndunga ndugite nigetha mathaa matwitikirie na ndrona bado no twatikitwo riu ri my wife agiuka na tukienje gu survive kuu na kietha wira gutire wabici my wife atatonyire kuneana marua make o hau wira wa chips wa thirari nindetheirwo itanatiga kiria itanathi hoteli-ini yambagitherwo wira wa gutwara keki na baithikiri kuherea makeki na makiriti na roko ikoragwo turi mo ni maundu wa Ngai ngwire ndathia ukoma uguo ngaigua I am not the one tondu nduria icekirima giki na giki na giki mundu ucio ugite ari ndihaga 150 no muthenya wa keri anjirie wira ti mwega ndikurihaga igana na ni wira wa minoga riu muthenya umwe na ngira ndathi kuu kanitha ngianjia guikara guku thutha yani ni ndanogetio ngiuga ngikorwo kuu nja niguo kuratuma ngere bara ino ni kaba guikarite na nitwendereire we my wife nake akiona wira kwa amido akianjia kundigaga wiki ngima agithi gwetha andu akugura indo ici na haya purchase ma generator solar na ki akathi kundu kwayo na kugwetagwo mao to convince my customer and then she can make a very good sales lady agathia kama convince na ne kwendio na ringiona indo cia 100 ria kindu no agicoka kuria aroka nyumba akiriraga akaja ni ndari mbeca iria ndaneyo ndiui na niguo ndaruta wira mane citinirio okay teko maatha-ini muthenya umwe ni ndateithirio ni mwanake witagwo Kamau Munishi akoragwo US na akirwo ni mundu mathina maria ndinamo ucio nake no atumire nyone kaciene ka mwihoko tondu ni erwo ri ni andu meire 5,000 ciari $70 ni ngiruta ndora iria twari tuhingirwo nyumba ngiuka ngiriha mwene nyumba twari agaru 2,000 okarumu kanini tweatikiriirie ngiuka ngiriha mwene mieri ino mwende ona aheta no tithi akigwa nyenda muno makiria no riu reke njuge atiriri gicoka ngiona kibarua riu nigetha ndinie ndero mathaa maitũ nĩmathira no wona kibarua ni ndona kibarua niho kumirira na kibarua oneriu kiuria ni kiu kibarua giki ngirwo atiriri o muthenya uriria go magana maya na ni kibarua gia thikũ 10 niguo ngiamba ngira Ngai ni thengiũ yani thutha wa thikũ 10 nyone 2,000 igĩrĩ kĩra Ngai ndũkomagai nĩ ngenja kũrokaga gĩbarua nĩ ha maguta-inĩ makĩnyũrũkia maguta ũracainĩra ngari ũkera ndereba agũcainĩre na ũkandĩka rĩtwa rĩake na ngari atĩ kambuni nĩ ĩrenda kũmenya customer ciao ũrĩa maranyua maguta mao nĩ ngagokaga hau ndire raji andu amaguta ndimacokerie ngatho mundu ni andoraga uguo akona kamundu gaka gatire karare agathia karia gatheri ka mbao akanyira thiuria getheri kia mbao hau mundu ngi agaikara muthenya ungi akandora akathira nyua soda hau yani uguo tondu ngaheneriwa tondu ati akiri shedi njega thikũ 10 igethira hindi unjeterire ngirici 2 nigetha thi at least supermarket tikiga shopping ka ngirici nyiruke nako njira my wife after 3 years I can now do shopping for you na gaka niko ga shopping no makumbi ngwire muthenya uria wathirire wa 10 muhei wira fomu iria ndaihuragia ngiri ciakwa 2 ndionire mundu eguthie kwi ni oire mirigo na thii no tukinyia bishop tondu rugano rwaku rurathie kwagira rugathuka makiria riu wandiki uyu no tukihuthiria thikũ 2 riu ri niĩ ngwĩka ũguo onokorwo ndigũkũ promise atĩ nĩ Sunday ĩrĩa tũroka
ngwirire ati nikugwita ni undu wa gicunji gia gatatu kia wira waku tondu andu aria maturumagirira na maturumagirira wega muno ona ta riu ningi twatigo mahangite o uria riu ningi twatigite Sunday riu ningi ri thikũ 10 ni wetereire 2,000 na ugakena muno riu ndo ngwiguo riu gukorwo ndi mundu rumacoka waga mundu uria wakuhete wira na ndiramuona kurikia tu thikũ guo ya 10 mundu ucio ndio kuria athie no tukwamba gwikirira gatithio ni tukwendete muno turikia andu ni megutura muno no riu ri ni tondu wa mahinda na mathana no nginya tukirumirire mawatho ma guku wira-ini uguturirikania haria kanitha ukoragwo na ni ndĩrona ni ukwendaga tuthome no tutiguthoma tuguthoma Samueli wa 2:9 ni rugano rwa Mephibosheth na umuthi ukwendete twambiririe hinya mundu no ethomere aikũrũkie guo nigetha aigue andu na maundu maritoha Ngai na akoragwo agikuririkana na no akoragwo akimenya ati no arikumiriria handu na nikio ndi guku nikio ndi guku amen na we bishop ri alafu no nginya tugoka ndakora kuri manjuragia watuikire atia no nginya tugoka nigetha tuigue haria riu watuikira bishop ona thutha wa kwihitana kuga ona ndukwenda utunga ndiuregete biu turirikania aria kanitha mangiuka tondu kanitha-ini no mahe wira uyu wi wothe muthenya mugima na mathikiririe ndukamake mutwiroreri tukwendete muno turikie no cama no akigia na Ngai ni agututeithia njugire njitagwo Bishop John Kamau wa Sicilia na koragwo githuraithia 45 niguo o hau gorofa-ini ya building yandikitwo Mary Emmanuel Mixed High School gorofa ya keri horo ya mbere hau niho ukungora thaa ici ndirauma haha na koguo utengere tondu maundu maria mangidiga magithi na mbere koguo nie ndatonya ri no kiugo nyanjagiriria koguo uke hau no gacira kau getagwo gaguthi kwa dio umite bara ya mwihoko nyitaga bara kau na ndukorie mundu rora guoko gwaku kwa mutho na ni ugutuona hau uguo na cio namba ciakwa ni tondu no tukioyagira andu na muthenya wa Jumatano ukienda guka prayers ni uguka ungore o hau na ni tugukuhoera na cio namba ciakwa cia thimu ni 0727 455 388 0727 455 388 ukienda kunyona mutandao-ini no uthie kwi Facebook njitagwo Bishop John Cecilia na wathi hau ni ukunyona ni request na ni ngukwariria ni waritwa ra Jesu thank you muno riu ni kwenda tuhoe ndigetha tugikorwo tukieherera andu aria angi ni tondu mahinda na mathaa ni mathirire na oguo ndakwira kiuma gicunji gia keri kia wira wa Bishop Kamau na no tugwetha muthenya ungi ndu wa gicunji gia gatatu mwathani aroteithia amen Ngai akorathime makumbi ni kuigua akiriro kia andu no ukametika ya andu ingi me ngorota yaku koguo nayo rathimage mundu uyu wa Ngai umwitagirie kirathimo na favor nyingi thiini wa wira uyu ti wira munini so ni njui wi hau na ni wanjigua ni kurira urarira ni njaragia andu makanjira ona ni kurira nguriraga hindi ukwaragia ni matundu nani ndanaririo ni uhoro ucio na no ndikwira twoka icunjĩ ga gatatu ni ngakwirwo na mundu waririre na koguo ndenda ngwaririe thiini wa ritwa ria Jesu itikia mwathani muthenya wa umuthi nie ni andutire Mephibosheth ni arutirwo na angi ingi ni marutirwo onawe no ukurutwo koguo wina mathiri wina ki itikia hamwe nani na Ngai ni aroka gugucerera reke tuhoe mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni twathengerera gitini giaku o ringi gugucokeria ngatho na gukunenehia o hamwe na gukwambararia mwathani ni thengio na wa mbere ni tondu wa mitambo ino platform ino tuwete ya mitambo ya Gikuyu TV ngaithe witu ni ngukuyo rathime session ino umiambararia mwathani uthi na mbere na kwaramia mihaka yayo tunitikirite gukinyira ngoro cia andu aingi ndarathima na makumbi mwathani uthi na mbere na kurathima wira uyu wake thiini wa ritwa ria Jesu ni wega ni tondu wa producers ona one ndamarathima ni tondu wa wira mwega maturutagira thaici na mundu wi nyumba mwathani mundu uyu ni kurira ararira ni tondu ni aroka gutahwo ni tondu kwi mbia ciake iregetwo nacio ni kuri mundu urarira tondu ndoye kuria ki tondu ndoye guthie ku muthenya wa umuthi ndenda kurathima andu aya me micii thiini wa ritwa ria Jesu ndatuma hinya waku Ngai thiini wa nyumba cia andu aya
thĩinĩ wa family ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndio no marriage ĩno Ngai kĩhiko gĩkĩ kĩrenda kũ break. I declare life thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wĩra ũyũ mũndũ ũyũ arabutirwo nĩ ndamwathĩrĩra gũcokio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Biacara ĩno ĩrorete gũthira rĩ, I declare today ndĩ gũthira mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Cerera andũ aya, kwĩna mũrwaru ũndorete gĩtanda-inĩ nyũmba thibitarĩ. I send the power of healing in the name of Jesus Christ. Kana nĩ cancer, kana nĩ diabetes, kana nĩ mĩrimũ ihana atĩa, receive your healing in the name of Jesus Christ. Arĩa menjera mohetwo nĩ hatarĩ itũmi, ithe witũ nĩ ndahoya gwĩtĩkĩrĩka gwaku andũ aya magĩe na kuohorwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ thengio mwathani no ũyũ wendete kũhonoka, Ngai ũrohonokia ngoro yake, nacio ngumo na ũgoci mwathani witũ ituĩke cia gũgũcokerera, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Na uge amen. Amen. God bless you. Amen. Adimu bro Bishop Kamau. Thank you. Thank you. Nĩ ndakena mũno. Wakinya kanitha-inĩ ũgeithanĩrie. Nĩ ngũmageithia. Na nĩ ngwetha mũthenya ũngĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ. Kabisa. Tũigue harĩa woka gũtuĩkĩra Bishop. Kabisa. Thank you. Mwĩroreri nĩ twakena nĩ tondũ wa ũguo wĩtĩkĩra gũtũthikĩrĩria na gũtwĩrorera. Ngai wa muoyo arokũrathima. Nawe onawe ũkoretwo ũkĩgerera maũndũ maritũ. Riu no aigua he mũndũ ũngĩ ũgereire maũndũ maritũ gũkĩra, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ aragathĩrĩria Jesu na akaiga Jesu nĩ mwathani, na ona ehĩtĩte na akaiga atĩ ndikahunjia rĩngĩ angĩkorwo Ngai ũyũ ndĩratungata ndarahe nginya gĩa kũrĩa. Ngai no acokire akĩmũgucia akĩmũrehe nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ wa Ngai ũragĩra. Koguo onawe mũthenya wa ũmũthĩ ũmenye atĩ ndũkũrĩra. Niĩ Kĩatũ Makubi Pilot nĩ tondũ wa mahinda na mathaa nĩngũcokeria ngatho mũndũ ũgwĩtwo Sanpark Mũkenya na mũndũ ũgwĩtwo Ibrahim Mushiri nĩ tondũ wa ũguo matũnyitĩrĩra kana ũguo maruta wĩra mwega nĩgetha kana tabarĩra ĩno ĩgũkinyĩra na njĩra ĩgwete. Tũgacoka gũcemania nawe gũkũ mũthenya wa rũciũ thĩinĩ wa tabarĩra ĩngĩ ya gũkengakenga ciahanda thaa 5 nginya thaa 7. Ũgĩe na Sunday ndathime. Ngai akũrathime, nĩtũkwendete. Thank you Bishop. Thank you very much. Amen.